Ishene kuhigita rugia gatagato wa bũrũri gĩkoretwo na ndereti hiũ cia kĩũteti na cia ũthii wa na mbere. Gũkũ atongoria gĩtarũ gĩkĩ makĩoneka kũgayũkana na mĩahũ ĩrĩ ngũrani kũringana na mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti. Tunaelekea Karatina. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu mũingĩ na atongoria gĩtarũ gĩkĩ monanĩtie matanya maingĩ hĩndĩ ya icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Kuna atanyĩtwo kwarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo marĩ kĩnjimũtĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Maybe by the end of the month we will be in Nyeri and other places. The president is busy working. And that is the route that we should follow. Kũringana na riboti ciĩgiĩ icera rĩrĩ, president atanyĩtwo kwambĩrĩria icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyeri mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, kũrĩa atanyĩtwo kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere arĩ hamwe na thibitarĩ ya Othaya level 6, thoko ya Chaka ũndũ ũmwe na mabarabara matiganĩte. Gũkũ waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ gĩtanywo gũcokereria. A number of roads are going in Mathira. They are ongoing. The contractors are on site. So they haven't been commissioned, but they are ongoing. So we hope that in the next visit, when it will be, I'm not aware, when the president sets in his diary to visit Nyeri, those are some of the projects that he'll be able to commission. Each and every constituency at least has a project. And I believe that when the president will be coming, we will be able to inaugurate those projects. Ndurumeni ĩkoretwo ĩyumĩrĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ kumana na njĩtũkano ĩrĩa ĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka atongoria ĩgiĩ ũteti wa gĩthurano gĩa 2022. Rĩrĩ ikundi cia Tangatanga na Kieleweke ikoretwo igĩũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kumana na mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti. Rĩu mateta megiĩ njĩtũkano ĩno kwĩhĩrĩria mbere ya icera rĩrĩ rĩa president nĩmeyumĩrĩtie. Kama mama kaunti wa Nyeri, sisi tunamkaribisha na mikono yote mbili, na aache kuambiwa ati hapa kutakuwa na furugu. Hapa hakuna furugu, tunangoja sana akuje ndio tujadiliane na aweze kuona ile maendeleo na ile miradi inaendelea ya serikali. Kwa hivyo hapa hakuna shida yoyote, sisi tuko sawa na tunamgoja. Politics, it is time to work. Those that were elected to substantive positions that carry with them a mandate. So anyone who was elected by the people of Central should be very busy fulfilling the mandate that they were given. Mũgarũ na kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, president nĩ atanyĩtwo kũng'ethanĩra na gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo mategũtĩa ihoya rĩake rĩa kwamba gũtiganĩria ũteti na kũrutĩra mũingĩ wĩra, makĩria thutha wa mũnini wake William Ruto kuoneka gũkorwo ahandĩte mĩri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa Tangatanga. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.